Makiri ma etĩkia a ndini ya gĩithĩramu gũkũ na nja wa bũrũri magomanĩte mĩthigiti-inĩ na kũndũ ngũrani gũkinyanĩria ũkũngũĩri ũyũ wa thigũkũ ya Eid ul Adha. Gũkũ Akenya matanyihĩire 4487 magĩkinya o nginyagia Mecca bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũnyotora ngoro ciao na wĩtĩkio ũrĩa ũtũire ũmaterebaga. Taũni-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, etĩkia magomanĩte mũthigiti-inĩ wa Masjid Sheikh Nasor kũrĩa mũrutani wa ndini ya gĩithĩramu Sheikh Abu Katada Salim augĩte ngũrani nene ya thigũkũ ya Eid ul Fitri ĩrĩa ĩkũngũyagĩrwo thutha wa mweri wa Ramadhan na thigũkũ ĩno ya Eid ul Adha nĩ mahinda marĩa mahiũ mathĩnjagwo. Hĩndĩ ya Eid ul Fitri mahiũ mathĩnjagwo mbere ya mahoya, rĩrĩ hĩndĩ ya Eid ul Adha mathĩnjagwo thutha wa mahoya. Mahiũ marĩa metĩkĩrĩtio gũthĩnjwo nĩ ndũrũme, mwatĩ, ng'ombe na ngamĩra. Tunachinja udhiya tukifata nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim. Kaunti-inĩ ya Kajiado ya gatagatĩ, arutani na arutwo a thukuru wa Mana marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthĩnja ng'ondu itanyihĩire 200 iria itwarĩirwo andũ makĩria ma 1000 arĩa matarĩ na ũhoti hamwe na indo ingĩ gũtigĩrĩra nĩ makũngũĩra hamwe. Mũrũgamĩrĩri wa Masai Center Mohamud Idris augĩte ĩno nĩ njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũngũĩra thigũkũ ĩno na rũrĩrĩ rwa ũkabi kuona nĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ ng'aragu gwa kahinda. And because of the drought, a lot of cows have died here. So I'm calling all our brothers in the organizations and all the donors to see out of Kajiado to help these people. Nakuo mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, etĩkia nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũmarora na ritho rĩa tha na kũmethera handũ mangĩaka ihoero na oho matige kwamũranio na arĩa angĩ hakinya nĩ ũheani wa ibandĩ, ndeto ĩrĩa ĩratĩtĩrithio nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango. Tumekuwa tunaswali kwa msikiti ya wenyewe ya prison. Siku tutaambiwa toka, sijui tutaenda wapi. Kwa hivyo tunawaombeni sana bwana kiongozi wa Kenya hii bwana Ruto, tunakuomba utusaidie venye tutaweza kupata uwanja wa msikiti hapa Kerogoya. Tondu guku tuna maimamu moya andu a ithuĩ nĩ tũmoĩ maũndũ me ibandĩ makarĩkĩrio gũkũ nĩgetha mabote gũkorwo magĩteithĩka matekũgio ta Kenya arĩa angĩ. Ona gũkũ kwa Inooro TV tũkendithĩria etĩkia aithĩramu othe thigũkũ njega ya Eid ul Adha. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.